women. Hindi ya mihang'o ya kuhingura wobici cia gikundi giki njera-ini ya Naivasha, urugamiriri wakio ugite thiini wa ihinda ria miaka 10 ni mahotete guteithiriria ohwo 346 kung'ethanira na macira maria mamatwarite njera na makarekererio thutha wa gwitetera na kumahotana. Thiini wa Kenya andu aingĩ me njera matikoragwo na hinya wa kuriha wakiri, koguo turona kiwango kinene kia almost 90% matire na mawakiri, na niho paralegals mokaga guteithiriria niguo mundu wothe urathie igoti-ini agakorwo na mundu muteithĩtie kwerewa kesi yake ihana atia, na niguo akinya haria igoti-ini akahota kwiyerethera he igoti, na nikio marahota nginya kurekererio. Ikinya riri rigitanywo kunyihia muhatikano njera-ini, oho amwe makirikana mekoraga makihotwo macira ni kwaga urugamiriri wa mawakiri magoti-ini ni undu wa kwaga mbeca, na oho rigitanywo guteithiriria gutwithania macira mamwe nja wa igoti. Ni turoraga ati kwi macira kuri andu me njera matagirwo ni gukorwo me njera, na tucira tunini handu andu mangiaria maiguithanie. Twi justice defenders ni tukaga tukamateithia kumediate na aria mamahĩtĩirie niguo macira mao meherio. Mwaka ũyũ tu nĩ tuhotete gũteithia andũ 450 maume njera na gũkorwo macokete mĩciĩ-inĩ yao marĩrĩria na aria mamathitangĩte. Most of the time when our clients come to prison, some come because they did not know how to go through the procedures of the court process. So by training that are being offered by Justice Defender, our inmates are able to defend themselves effectively in courts. And when they defend themselves effectively in courts and justice is meted, we also end up in having a conducive environment for rehabilitation. Makiria ma ohwo 43,000 nio mahetwo mathomo ma uria ona wene mangihota kwirugamirira mehandite macira-ini maria mamang'etheire na mahotane, mubango-ini uria uratambio nginyagia kuri arugamiriri a ohwo njera-ini 9 kuria gikundi giki kihingurite mawabici. Kiribotera Inooro TV, njitagwo Aningige Wanyamu.